Makiri ma aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Tarbo na matũra marĩa marigicĩirie maitikĩte mũciĩ kwa President William Ruto. Itũra-inĩ rĩa Sugoi kũrĩa President mbere na First Lady Rachel Ruto mamatugĩte na iheo cia kũnyita ũgeni mambura ma thigũkũ ya Krismasi. Gũkũ President akĩorota Kenya arĩa matwarĩte thirikari igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũhetũkia mawatho marĩa nĩ mũgarũ wa gatiba. President oritia Kenya kwenda bũrũri wao akiuga arĩa mararegana na mibango yake ya waki wa nyũmba cia thirikari hamwe na kĩgĩna kĩerũ kĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩ thũ cia bũrũri. Wakiona kitu fulani inafanyika mzuri wanapeleka kotini, wakiona kitu mzuri fulani inafanyika wanaenda kupinga. Juzi tumeweka mpango ya housing ya kupanga ajira ya vijana wetu, hawataki. Mimi nawauliza hawa ambao hamutaki vijana wetu wapate kazi, hamutaki wa Kenya wapate matibabu, nyinyi hamutaki chochote kwa nchi yetu ya Kenya. Nyinyi ni wa Kenya wa aina gani? Si tupende nchi yetu jameni. Ruto igite kĩgĩna kĩerũ kĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩ gĩagũtigĩrĩra Kenya othe nĩ megwatĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ o kũrĩa marĩ. Watho ũyũ mwerũ onaguo nĩ wĩrĩka kũrũgamio nĩ igoti. Nimesema hata kama wewe ni mtu huna mali, kila Mkenya kwa mara ya kwanza, kwa sababu tumepitisha sheria, wengine wametupeleka kotini, lakini tumepitisha sheria, kuanzia mwaka ujao kila mtu atapata bima ya afya. Kila mtu, hata yule wewe huna pesa ya kulipa, tutakupatia bima ya afya na tutalipa kama serikali. Shigi igoti rĩa waki wa nyũmba cia thirikari rĩrĩa rĩrĩa gũteanĩrio nĩ igoti nĩ ũndũ wa gũthiĩ mũgarũ wa watho na gũthutũkania Kenya andĩke na arĩa matarĩ andĩke. President oigĩte nĩ rĩa gũteithĩrĩria gũkinyanĩria waki ũyũ hamwe na kũmba mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Tunataka kujenga nyumba 1200 Kenya kila mwaka, na mimi nataka kuajiri vijana 1500 kila mwaka. Januari mimi naanzia hapa Eldoret. Tunajenga nyumba 10,000 hapa Eldoret na mimi nakuja kuanzisha mwenyewe. Na mimi nahitaji vijana zaidi ya 7,000 ama 8,000 watakaofanya hiyo kazi. Ateteri a ihoto cia mũingĩ makoretwo makĩorota President nĩ ũndũ wa kũrutĩra mĩkana arĩa matwarĩte thirikari yake igoti-inĩ kumana na mawatho mogomu marĩa thirikari yake hetũkĩtie na kũhinyĩrĩria a Kenya. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.